na nitoyuria gwathire na tutinoka haha kunora ironda no karangu nitowaine miaka mingi na ndanagwita no kanjukira magongona mutumia uyu niyaririe niye ngwihoka thutha uyu augire ndari gathimu kega ni ukumugurira aigire ndekwenda ndemio ni ukumuhe V8 augire ekwenda gutamburo ta queen of your empire waga kunyitirira mutumia uyu tondu ni wirehire ona ngikahakana matu-ini tutikamurekia waigua ni ukumucokia tondu mutumia ndahuragwo akionagio nja ahuragwo akionagio na nyumba matua maria ugutua kiriro kiu ndona giatwana tutu utwe ukimenyaga wina muhiriga wihokeirwo ni Ngai na gutiramakania karangu witu no ugi wi muturire-ine waku gutire mundu ukirite twana tutu na niye nigakena mubea ndukagirie mubea ndukagiri nigakena muno ngihuthira rugano rwanyu kuri ciana ciakwa riria muriu wakwa akenda kuingata mutumia ngamwira no angikorwo karangu ni macokanirwo na mutumia wa ona iko giki giaku ni gigutura and this is the wife of your youth na mwathukia ihiko cianyu tukonia ciana citu ki niki tukonia ciana citu esiniki ukonia mwareguo. Please, those in marriages, salvage your marriages for the sake of the generation we are raising. Because we need to show our daughters that marriage is a sacred altar. Na inywe muthukagia ihiko ciene. I'm a victim. Na gutire hindi nie in my capacity gonna honor my own daughter agithukia gihiko kiene ndemunyite mbaru na nikio twanyitire Triza ti ati tondu turenda atuike single mother ya tume ndugoke gutujoi tua matua maku kuringana na uria we ukwenda. And we are here to clear with all this team. Please come. We were not breaking anybody's marriage. Not to tigiarekire oe muhindo. Aina irota ruse. Oria weitire. Bwana asifiwe. Thank you so much for all the online people that have supported us. Wacha niongee kwa lugha ya Kimombo. Tunawashukuru kwa sababu tumejua we are a movement and we are the cheupe nyanya Nyarari noho nake akurugamira. Wapi makofi ya mheshimiwa Waja Nyarari? Wapi makofi yake? Ukayo haha nenda ndiki na ageni nigetha rituikire atothe nigetha riu kuma hau ni kwaria tukiheagwo maundu muririkane ndi ndirahe karangu tondu no muhaka onake atwire maundu maikarite atia ndirathira Esther, karibu sana.
Aya. Odoge. Hagera liga, okireho. Eja. Dere ingirete na katwambia na Esther. Oka Esther. Ndoka ukiobeithia tu. Ngeithia tusalimia tu watu. Ekunya kwa jana wewe mheshimiwa. Wewe mheshimiwa. Katoigo maguta manaja. Okaoro mame hau. Hey! Aya. Ndio kwa ugaya kuna yumulira gera. Aya. Aya. Nyogo. Haya tuwe sawa. Tuwe sawa. Tuwe sawa. Leo na mahali. Kwa kaida ni githeti goi. Nigera hathie wega. Ema turute wira mwega. Na andu meka wega ni meka. Ili Esther salimia watu. Tim Kichomi. Dina moigo. Tim Kichomi. Ese gene mukoro wa timu yako. Geithika muthenya wa umuthi. Mwa geithika. Ndina gikeno itangihota gũtarĩria muthenya wa umuthi. Nĩ gũkorwo ndũgamĩte. Wewe ndirora. Cho. Leo nyitira tena. Sijapa chini. Wewe, sai wacha ongea. Microphone ndirenda njarie umuthi, but ndina gikeno itangihota gũtarĩria muthenya wa umuthi. Tondũ muthenya ũyũ tũrawetereire mũno makĩria na gũkorwo ndũgamĩte haha mbere yanyu umuthi ndĩnyihĩtie mũno na ngakorwo ngĩmũcokeria ngatho mũno nĩ gũka. Triza mwana witũ wendo ũrĩa twendete naguo ndingĩhota gũtarĩria na ngugĩte ndikũrĩra na maithori nĩ marenda kuuma na ndirenda gũthũkia makeup. Aya. Ndikorera. Niki. Ndio nimeumia. Kuona tũbĩbi tũtũ haha nĩ Ngai. Andũ aya othe me gũkũ nĩ Ngai. Niona ndĩ ndege-inĩ ndĩroka ngĩhoya Ngai ahinya. Ndarĩ na ciugo nyingĩ mũno ingĩrendaga kwaria no nĩ ciathira ciothe ndamuona. Koguo Ngai amwĩke wega na nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyitĩrĩra Triza na nĩ gũtũnyitĩrĩra and I have no more words to say. Thank you. Asante sana. Lakini tuhurele Esther Baupachi. Yohorega, mururele yohorega. Pano Kichomi. Haya. Wapi makofi, wapi kelele ya Githaiga wa Cai. Sikiza hapa tulikutana na mtu na huko. Wapi makofi yake bana? Muriega rĩngĩ nĩ nyumũkire nginya Twagaiti mũihũro ũguo nĩ wendo wa Triza nĩ mũmwendete thengiũ-inĩ gũka. Asanteni sana sana sana. Ĩcai wĩho nĩkĩ mũikarĩte harĩa nja njũkire othe inyanya koguo gũtirĩ mũndũ ũingĩrire ahĩtũka. And thank you very much Triza, tukwendete na ngwĩre uendelee kushikilia hapo hapo. Nimwendete mtumia huyu, tumepigana juu yake. Mimi nataka kuomba kitu moja, kama tunapenda Triza na ukweli, nituleke Triza a make decision yake na tumusupport. Etiguo wira witu na nigugaga nginya kiroko andu aria kwaragiriria. Today is the day of Triza Karago na ndakwirite nginya Mombatha kiria ugatua na maica maku wira wa Githaiga ni kunyitirira. Etiguo ni mwandu manyitirire
Dada Sara. Nikuga thank you muno. Na muendelee kushikilia Triza, and I want to say thank you to the entire team. Iria ithiete beyond their efforts kunyitirira Triza. Ni mwikite wega. Tata Effie, Wanja and the entire team. Na andu othe acai na umuthi ni tuonania tugukua na Triza wa Karangu. Sindio? Hena kimwe kia mwiso itarikia haha. Muitugati ine mutiramenya haria turathie. Zimmerman, uyu ni MC wa Zimmerman upcoming. Andu aria matari na kura moe kura na twiharirie kiama ni kiroka. Itugati for life. Aipo. Asante sana, thank you muno. Zimmerman. Haha Zimmerman haha. Leo no kiuma yo kura yake. No kiuma yo leo. Ona MC ni athie muno githitiguo. Lakini tondu arenda hau ni kwanjiriria athiete Itugati hoye. Haya. Rugamayo hau. Bali mutigende to cia sai. Mwakira ngaria, mwakiaria kagikira. Nituthiete wega. Nimukwenda twageithio ni Wanja Nyarari. Wapi makofi, wapi kelele. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Ukaezi. Njĩtagwo Wanja Nyarari. Mutumia murekere mehia make nĩ Jesu. Akandanahĩra na kĩhiko ngericũkwo. Akandanahĩra na ciana wa mbere na miaka 20 university agipasu Bachelors of Architecture second year. Wa kerĩ ena miaka 14 grade 9. Wa gatatũ ena miaka 11 grade 5. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa nĩ atĩ ciana icio ciakwa nĩ ikahikania na nĩ ikahika. Na support Triza ndamusupport-ire nĩ ũndũ wa AC. Tondũ AC angĩagire mũndũ wa kũmũnyitĩrĩra nĩ angĩaremirwo kũgĩa na hinya wa kũnyitĩrĩra Triza. Na nĩ tũĩ ũrĩa gwathire na tũtinoka haha kũnora ironda, no Karangu nĩ tũwaine mĩaka mĩingĩ. Na ndanagwĩta no kanjũkĩra magongona. Mũtumia ũyũ nĩeyaririe. Niĩ ngwĩhoka thutha ũyũ augire ndarĩ gathimũ kega nĩ ũkũmũgũrĩra. Aigire ndekwenda ndemio nĩ ũkũmũhe V8. Augire ekwenda gũtambũrwo ta queen of your empire. Waga kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ tondũ nĩ wĩrehire, ona ũngĩkahakana matu-inĩ tũtikamũrekia. Waigua nĩ ũkũmũcokia tondũ mũtumia ndahũragwo akĩonagio nja, ahũragwo akĩonagio na nyũmba. Matua marĩa ũgũtua kĩrĩro kĩu ndona gĩa twana tũtũ ũtue ũkĩmenyaga wĩna mũhĩrĩga wĩhokeirwo nĩ Ngai. Na gũtiramakania Karangu witũ no ũngĩ wĩ mũtũrĩre-inĩ waku. Gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩte twana tũtũ. Na niĩ nĩngakena mũhĩa ndũkangirie, mũhĩa ndũkangirie. Nĩngakena mũno ngĩhũthĩra rũgano rwanyu kũrĩ ciana
your youth. Na mwathokia ihiko cianyu tukonia ciana citũ ki. Nĩkĩ tukonia ciana citũ? Ĩci nĩkĩ ũkonia mwarĩguo? Please, those in marriages, salvage your marriages for the sake of the generation we are raising. Because we need to show our daughters that marriage is a sacred altar. Na inyuĩ mũthũkagia ihiko ciene. I'm a victim. Na gũtirĩ hĩndĩ niĩ in my capacity gonna honor my own daughter agĩthũkia kĩhiko kĩene ndĩmũnyite mbaru. Na nĩkĩo twanyitire Triza ti atĩ tondũ tũrenda atuĩke single mother ya tume ndũgoke gũtũnjũĩ. Tua matua maku kũringana na ũrĩa wee ũkwenda. And we are here to clear with all this team. Please come. We were not breaking anybody's marriage. Not otigiarekire oe muhindo. Ainagirwo taruse. Oria weitire. Bwana asifiwe. Thank you so much for all the online people that have supported us. Wacha niongee kwa lugha ya Kimombo. Tunawashukuru kwa sababu tumejua we are a movement. And we are the voice of our times, of our generations. We are the Davids to fight for justice. Praise the name of the Lord. Thank you so much. Thank you, Karen Nyamo. Thank you so much, Karen Nyamo. I invited you and you have come. Thank you so much. Thank you so much. Netomokenetie. Ithuĩ tũtikwenda ũgoci ũthiĩ kũrĩ ithuĩ, reke ũgoci ũcokerere Ngai. Nawe Ngai nĩ akũhe gĩtĩo agũtigithia. Akuonia wĩna taranda, ndũkanareke taranda ĩyo ĩgakũnina. Ũtũre ũgocithagia Ngai, tondũ nĩwe ũkũhete kĩu akũhete. We are just vessels and you don't owe us anything. God bless you. I love you so much. Esi nĩ ndĩramũheire mũgũnda wake. Tondũ esi nĩ arumirwo mũno online atĩ nĩ aiga Triza bed sitter. Na esi ina tũtigũthi kũmũteithia onake yake. Mũtumia ũyũ wa single mother. Ũyũ gereire onake maritũ. Na esi ndakwĩra mbere ya andũ aya othe ndũkanatũgarũrũke. Ndagũthaitha. Na nĩtũgũtũra tũrũgamanĩte nawe na Ngai akahonia ihiko cia ciana ciaku akaririkana ũrĩa warũgamire na mũtumia ũyũ. God bless you. I love you so much. Wapi makofi, wapi makofi, wapi makofi ya wanja. Lakini tumwele kaũndũ kamwe tũtoo. Na thutha ũyũ wanja ũgĩtĩkĩria. Kahora no ũcio rĩu. Thutha ũyũ wanja ũgĩtĩkĩria. Rĩu hatikũgĩa na mũndũ ũtariuga warĩtie mothe. Warĩtie mothe. Rĩu mũndũ ũngĩ ũgũka. Rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũgũtara karangũ. Wanja marutanie na karangũ tene mũno. Na wanja ni mũndũ wandorire kwa wanja. Ngĩmaka. We no watũmire ngathiĩ kwa wanja. Nĩũririkanaga? Ũguo rĩ nĩ moaine wega na nĩ moaine wega na nĩ moaine ndaiga atĩa nĩ moaine wega na nĩ moaine wega na nĩ moaine wega. Ũguo ũciarĩtie nĩ rĩmwe na kũrĩ no agakĩaria ũru ĩndaria wega mũkona ningĩ mũndũ ũngĩoka ningĩ tũcokere o hau tũtiarĩkia. Thank you. Tondũ waria gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũraria ũguo. We waria na warĩkia tũke hambia. Kwambia na gĩthaiga